Negutha thutha wa igutha mubango-ini wa President William Ruto wa guthing'iriria a Kenya kurengwo igoti ria gicunji kia 1.5 kia mishara yao niguo gukinyaniria kiraniro kia thirikari yake gia gwaka nyumba cia thogora wa thi. Ũũ nĩ thutha wa igoti inene muciĩ-inĩ wa Kisumu kurugamia mĩhang'o ya woi wa mawoni ma mũingĩ maria maretĩtio nĩ mbunge ya kĩbũrũri thutha wa mũtongoria wa aria aingĩ Kimani Ichung'wa gutemania ndereti ya watho akĩendekithia igoti rĩa waki wa manyũmba rĩrĩa rĩrĩ gũteanĩrio nĩ majaji atatũ rĩgathĩkwo watho-inĩ. Mũcirithania Sharif Mwanaisha athanĩte mĩhang'o yothe ĩrũgamio nginya aheane mwerekera wa cira ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ tarĩki 27 mweri ũyũ. Lawrence Omule Apio ahiũkĩte igoti-inĩ kũrĩa athitangĩte mũnene wa watho Justin Muturi, minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome hamwe na mbunge ya kĩbũrũri. Apio arauga mũtaratara ũyũ nĩ ũrahĩkwo na notithi ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ nini mũno gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mweke mũiganu wa kũheana mawoni mao. Apio erĩte igoti kuona mendekithia ma Ichung'wa matuĩka watho nĩ mekũhutia Akenya aingĩ na gĩkĩro kĩnene gũtirĩ bata wa kũhanyũkia mũtaratara wa kuoya mawoni ma mũingĩ. Mũcirithania Sharif Mwanaisha athĩte athitangwo magekinya igoti-inĩ tarĩki 27 mweri ũyũ kũrĩa akaheana mwerekera cira-inĩ wa Lawrence Omule Apio. Thutha wa igoti rĩa waki wa manyũmba gũteanĩrio nĩ igoti inene, thirikari rĩu ĩrenda gũthondeka watho kũrĩa andĩkwo megũthiĩ na mbere kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mĩcara yao na wandĩkani makarutĩra o mwandĩkwo mbeca o ta iria maramarenga. Arĩa nao matarĩ mũcara-inĩ marirengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 gĩa kĩrĩa mathũkũmaga. Igoti rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũkinyĩra rũhonge rwa ũngania wa magoti tarĩki 9 o mweri, na andĩkwo na andĩkani nĩ marĩhũragwo faini ya gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mbeca iria macererwo nĩ kũrĩha. Mbeca ici irĩthiaga kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa nyũmba cia thirikari kũrĩa Akenya marehagwo mweke wa gũkomba nĩguo kũmahotithia kũgũra nyũmba. Nyũmba ici ireheanagwo kũringana na mbeca iria mũndũ arathũkũma. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki wa nyũmba cia thirikari kĩrĩramatagwo nĩ bodi ĩrĩa ĩrĩtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ, andĩki a karu ministry-inĩ cia kĩgĩna na waki, mũmemba wa kũrũgamĩrĩra kanjũ ya magavana, mũmemba wa kũrũgamĩrĩra ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra, mũmemba wa kũrũgamĩrĩra kĩama kĩa andĩkani na andũ angĩ atatũ mendekithio nĩ minista wa kĩgĩna bata makorwo mathomeire ũinjinia wa mĩako, mathabu kana watho. Igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩthiaga kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa manyũmba kĩrĩgayagwo kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari. Rĩrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũramũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 2% nĩ ũndũ wa kũngania mbeca ici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.